Thutha wao gukorwo morite kwa ihinda, anake mbeũ njĩthĩ arĩa marerĩkana gukorwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari thutha wao gukorwo magĩkĩra mbica cia President Ruto thĩinĩ wa rũrenda rwao rwa Twitter kana X. Rĩu aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gukorwo makĩonekana marĩ orage kana morĩtwo nĩ mĩoyo yao, gũkũ arĩa angĩ makĩonekana marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Muthenya wa ũmũthĩ Monday tarĩki 6 Januari mwaka ũyũ wa 2025 nĩ kũrabangĩtwo gũkorwo kũrĩ na mũrũrũngano guothe bũrũri-inĩ nĩgetha gũkorwo andũ makĩregana na ũnyiti mĩgwate wa anake kana mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa mawĩgiĩ moritũ na maũru marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ya bũrũri wa Kenya. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona mĩrũrũngano ĩno ĩtarĩ ĩrambĩrĩria, kũrĩ na anake ana arĩa rĩu marĩkĩtie gũkorwo marekereirio. Amwe a anake arĩa marorĩte thĩinĩ wa poster ĩno nĩ hamwe na Kibet Bull, mũndũ ũĩkaine ta Ronnie Kiplagat, Bill Mwangi, Steve Bese, Peter Muteti na Bernard Kavuli, arĩa othe andũ mararĩ marũrũngane mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ magĩkĩũria hihi anake aya amathiĩte kũ, nĩ rĩhia rĩrĩkũ mekĩte nĩgetha magĩkorwo ma-abductĩtwo kana manyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũĩkaine ta Peter Muteti ũndũ ũmwe na Bill Mwangi nĩ marĩkĩte gũkorwo marekereirio na magathiĩ na maka-reunite kana makanyitanĩra hamwe na aciari ao mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu arĩa angĩ ta Kibet Bull makĩrigwo hihi nĩkũ marĩ. Na kiumia kĩhĩtũku ũrĩa warĩ mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo akĩaria thĩinĩ wa mathiko mamwe kaunti-inĩ ya Murang'a, agĩkiuga atĩ anake aya amwe ao nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩũragwo na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa thirikari matarenda gũkorwo magĩkĩmarekereria, kuona nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩmoraga. No thutha wa Kenya gũkorwo makiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na mĩrũrũngano mĩnene nĩgetha andũ kana thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩrekereria anake aya. Rĩu nĩ marĩkĩtie gũkũrekereria amwe ao marĩ na ũgima wa mwĩrĩ kana marĩ sawa matarĩ akuũ na magacoka kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ yao. Arĩa angĩ gũkĩrigwo hihi makĩrĩ kũ, na ngĩkũririkania mwĩroreri-inĩ atĩ mũthenya wa Friday nĩ kwarĩkire gũgĩkĩonekana anake atatũ arĩa mĩĩrĩ yao yakoretwo ĩtetwo mĩena ya Kiambu ĩkĩũrĩgĩtwo. Hakĩrĩ na mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrarĩkire gũkĩonekana ũkĩrĩ Thika mochari kũrĩgwo mwena wa Kiambu, kana mwĩrĩ wake wakoretwo kana ũragĩkorirwo kũrĩa guo mwena wa Thika mochari, na arĩa angĩ magĩkorwo magĩkĩonekana along Kiambu kana kaunti ya Kiambu onao marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩũragwo. Kĩũria kĩnene kũrĩ a Kenya nĩ hihi gĩtũmi kĩnene kĩa anake aya makorwo makĩnyitwo, kuona thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria andũ nĩ aingĩ arĩa magĩkoretwo magĩkĩpost kana magĩgĩkĩra mbica cia President Ruto akĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa agĩkoretwo agĩgĩka, angĩ magĩkĩmũtetia hihi nĩ marĩa agĩkoretwo agĩka. No andũ makĩrigwo kwaria ma nĩkuo kũratũma ciana igĩkorwo ikĩũragwo na iria ingĩ ikĩnyitwo mĩgwate na makora na makaga kuonekana rĩngĩ nĩ bamĩrĩ yao. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩario ĩrĩa His Excellency ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua atanahagũrwo aragĩkoretwo agĩkĩaria kiumia kĩhĩtũku kũrĩa guo mwena wa Murang'a, agĩkiuga nĩ wega thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrekereria ciana ici, na hihi angĩgĩkorwo nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩũragwo magĩkorwo ona magĩkĩhengera aciari mĩĩrĩ yao nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmathika. Wale wanatakiwa kuweka amani juu wenye kuvunja nini na siku hiyo huyo mtu alishikwa na raia kwanza akanyoroshwa vizuri sana. Ndio. Sasa akapatiwa polisi washitaki yeye. The same night Inspector General of Police akasema aachiliwe. This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police.
that police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people. And then when people make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria, Inspector General amesema aachiliwe aende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao. Mwezi moja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama bwana Kaja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it, and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu nyumbani, wewe bwana Kaja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Kome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z. Akatumia nguvu kuua watoto, kelele ilipozidi akakuwa sacrifice. Akaitwa na rais, akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kaja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia, wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwa andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Na useme these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel, ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya national intelligence wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana. So president mwenyewe ameongea on Friday, akasema atakomesha abductions. Today is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday, mpaka wale hao watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike. Yeah. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened, what are the people of Kenya supposed to conclude? So sisi tunasema, nimeona juzi pale Kilgoris, tulikuwa na hii watu wanaitwa court poets and masters of platitude, wala watu ya kufurahisha mfalme na kumchekesha, trying to run away from the real issue and trying to divert attention from the abductions. Nimeona hapo viongozi wale wabunge, the majority and the minority, wakiongea casually and trivializing the whole issue of abductions.
without any feeling towards the parents and the relatives and the people of Kenya. Just to please the president. Wanaongea tu hapo sarakasi. Nimeona wengine wakisema hata sisi hatutakiwi kusema chochote. Sisi ati tuko chini, hatuna ati MCA sijui nini. Let me advise you, my friends, about leadership. Because you don't seem to know. There are different kinds of leadership. There is a positional leadership. You exercise leadership by virtue of the position that you hold. And that is what the president and you people are doing. There is something we call traditional leadership. Hiyo ni ile wazee wetu wa Kenya wanatoa leadership kwa sababu wamepewa traditional leadership. Kuna ingine inaitwa charismatic leadership. Ile ilikuwa ya Jomo Kenyatta. You just have charisma na unakuwa ni kiongozi. There is another one and the most effective. It is called functional leadership. You don't need a position. Na hiyo ndio leadership ya Rigathi Gachagua. We are leaders by function. Na kama sisi si viongozi, mbona mna shida mkitupiga kila siku? Why are you bothered with us? Unasema sisi hatuna chochote, hatuna kitu chochote, but you are discussing us from morning to evening. All government bloggers wanaongea juu yetu. Kila kiongozi akiamuka Rigathi Gachagua. Kama huyu Rigathi Gachagua hana nguvu, hana ushawishi, bora mnaongea juu yake. Si muachane na yeye akae nyumbani. Let me say, niseme kitu kimoja. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tunauliza haki na ukweli. Na tunataka Wakenya waongozwe na njia ya ukweli. Na Wakenya wasidanganywe. Kenyans are tired of being cheated. Na watu wa Kenya ni watu werevu sana. Wewe unaweza ongea pale uende udanganye wabunge, lakini hiyo Kenya kuwadanganya ni kazi ngumu sana. Wewe kama umezoea kudanganya wabunge, ngojea bunge ifunguliwe uende udanganye wabunge pale ndani. These Kenyans are very intelligent people. You cannot cheat them. They know. Wao kama wamebahasha kati huo. Na mimi nimekosana na hawa watu kwa sababu hawa wanaleta uongozi ya uongo na mimi nataka tulete uongozi ya ukweli. Mambo ya affordable housing. Hawa wa Kenya hawana haja nazo. Ama uko na haja na hizo manyumba? Watu nataka barabara, maji na stima na madawa kwa hospitali na watoto wasome. That is the priority for the people of this country. Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu. Manyumba mnalazimisha. Mambo ya shifu mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri kwa nini unalazimisha? Why are you forcing people? If something is good, why do you have to force it down on the throat of the people of Kenya? So mimi niseme tungeuliza rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. But you cannot, people cannot stay in suspense. And then you get leaders, court poets and masters of bloodshed to mock the people of Kenya about abduction. Talking so casually about it like it's a joke. Na watu pale napiga makofi. Na ndio hiyo maneno mimi nilishida. Hiyo ya kuwa kwaya ya praise and worship. Hiyo mimi nilishindwa na hiyo. Na mnisamehe. Mimi ni mtu ya kusema ukweli na kusema vile maneno iko. Ati kwa ndo ito. Na uye nitoe kile mahitia. Mudekere. Kama hitia ti uru ndo wegate. Ndirathikiriria andu uria muranjira nithikiriirie nigetha Januari tuthikiaria rucio no nginya twibange wega tondu maundu maitu ni mahingicanite muno na nyumba tutingihanyukira tondu tutikwenda gwika mahitia rita ria keri nitiguo koguo ndiratheria na andu othe atimia athuri ciana andu a kanitha andu a biashara atongoria niguo iro ndiramutire thigukwene othe na no nguthii na mbere no tutarikia Januari maria mothe mukunjira ni ngamwira ta nyumba kuria tukorora mwi tayari na tayari maoni maranyoete manini maranjira atiriri ngirikangiriria ate andu batuite matua maritu muno
na mwirire mwara karamuki na mutikarie wayukirwo kanywa mai wayukirwo muno makirio kaina kirwe niguo mureka ina ciritwo muno no andu maranjira atiriri andu akinjira riu muno agacagua yurage kiaga tutigacokia kara haria gekire atia inyu niguo murauga niguo murauga andu ako igo ange makanjira gwika mahitia ti oru ni gwika atia ange makanjira igwe twigutahika Gikuyu tutiriaga ki inyu ni muri abatahiko andu ako igo ni muri abatahiko ni mutahikite ka mutahikite riu no ndiragithie ngioyaga maoni ange makanjira ringi yurage kiaga wandu twaithio hiki na ngari ene twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩkĩte caria ngari itũ ya gũthiĩ ũhiki itũ twĩna rogũthũku inyuĩ noguo mũrauga koguo ndĩrathiĩ ngĩoyaga maoni no wĩra ũrĩa ũgũkorwo nĩ mũritũ wa haraka mũno na wa bata nĩ atongoria arĩa mũgũthura tondũ tũrekorire irima rĩrĩ nĩ gũkorwo na kunyanĩria rũrĩrĩ nĩguo andu marahang'ĩra nda ciao andu moire hakiri ciao makinengera William Ruto amakuire andu ati angĩtĩrwo 100,000 ona no endie nyina nĩguo andu acio wĩra ũrĩa mũgakorwo naguo wa mbere ona tũtanandirwo na andu acio angĩ andu acio othe tũkũnia tu andu a gũkunyanĩra rũrĩrĩ acio nĩo mũkamba gũthambia nĩ mũgathambia nĩmo moĩ ka mũtimoĩ nĩmo moĩ ka mũtimoĩ acio nĩo ũgwati mũnene mũno he nyũmba ĩno itũ tondũ ona nginya hĩndĩ ya mũthũngũ wĩyathi wacereirwo nĩ ũndũ wa ngati na kamatimu na komerera na tũkũnia na kunda ngũtũme kwanza kunda ngũtũme nĩ kĩndũ kĩũru mũno ithe ti kĩndũ kĩũru kunda ngũtũme rĩu inyuĩ mũmenye tondũ nĩ mũmoĩ mũmekĩre rũri ta kagogo mwakona mũkauga kau kaugĩrĩrio mũcoke na inyuĩ mũmenye itungati cia rũrĩ wa maua nĩ gĩtungati kati gĩtungati nĩ gĩtungati kati gĩtungati ũyũ wa maua ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake no korwo wa maua arenda bilioni 20 arĩ tayari kũheo akiuga ndakwenda mbeca ndakwendio rigithani seneta wanyu ũgwĩtwo Njũnyũtũ nĩ gĩtungati na nĩ tũkwenda anyitĩrĩrwo atiguo MCA ũyũ ũgwĩtwo Mwangi wa M-Pesa nĩ gĩtungati nĩakũnyitĩrĩrwo ona kairĩtu gaka karokire ndĩragathikĩrĩria getagwo Wambũi wa Nyũtũ gaka nĩmũkũrora ndĩragathikĩrĩirie gatagatĩ ka matũ kena hakiri gatirĩ na nyama nyingĩ ingĩihũra mũkuha no haha gatagatĩ ka matũ geca nĩmũkũnderera gaka nĩmũkũnderera kairĩtu gaka nĩmũkũndehera kothuruta nako Ngai witũ amũrathime athengi mũno wa Nyũtũ njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ inyuĩ mũtigacinde mũkĩmaka nĩ maũndũ maingĩ nĩ ndĩracaria arata ndarĩ ikamba tũraria na Kalonzo na andũ ao tũraiguithania ndĩramera mebange mongerere kura cia ikinya milioni 4 ndĩrarĩ kũrĩa Kakamega tũraria na Wamalwa na Kilio Malala ndĩramera nao mebange makinye milioni 5 na ithuĩ citũ ikoragwo irĩ 8 tuongerere ikinya 10 tuikare thĩ tũcire no ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ niĩ ndikĩũĩ maũndũ maingĩ mũno ndirĩ mũĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ kũrĩ o kaũndũ njũ na niĩ kaũndũ karĩa njũĩ kwenda kũmwĩra ndĩ gakoigo mũnjĩtĩkĩtie mũkanjĩhoka nyũmba ĩno ritũ gũtirĩ hĩndĩ ĩgakorwo ĩrĩ nja ya thirikari thirikari ĩroka tũkũnyitana na angĩ twake na tũkorwo tũkĩheana itĩo ĩno ĩngĩ tũrathurire William Ruto aratuonia mũgongo katiguo
aratugaruruka na gutuhenia na ithuĩ nĩtũthũire maheni kana tũthũire maheni twamũthurire ũguo tuokĩte na kĩrĩkanĩro atĩagĩka atĩa agĩũka kanitha-inĩ kumbe nĩ ng'ondu kumbe nĩ ngarĩa ĩhumbĩte rwaro wake nĩ mũhĩgĩte kana mũtiũhĩgĩte no mũhenio rĩngĩ nĩ tũgũcaria aratama tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuiki na nĩtũracaria arata na wĩra ũcio nĩngũruta niĩ ndĩrenda tũmũndeithie nyũmba ĩno itũ mũnyitane mwendane na mũtigetĩkĩre tũgayũkanio na gĩtũmi kĩmwe gĩatũmaga niĩ na president tũhĩtanie na twage kũiguithania nĩ akĩenda kũgania nyũmba ĩno itũ na niĩ ngamũgiria akĩenda kuga atĩ kwĩ Mount Kenya East na West ngamwĩra hapana akĩenda kũnyita kamwana ka Mũrang'a akahenie aganie Mũrang'a amĩhutie kando akanyita andũ a Naikuru tukimwira ithuĩ mũnene tũthomaga marũa mekĩ na maũndũ macio endaga gwĩka ma kũgania nyũmba ĩno itũ no mo moiyekaga mũiagayanĩtie andũ gũkũ Mũrang'a akaiga Kamotho Kĩrĩnyaga akaiga James Njirũ Kiambu akaiga Kuria Kanyingĩ Naikuru akaiga Chotara nĩmũkũrithia na Chotara agatũhũrithania agatũhĩngĩ maũndũ ma mũndũ ũyũ wakwa nĩguo arendaga gwĩka ndĩramũkania hau nĩho bara itũ yaumire na tũige mwĩtĩkĩria tondũ tũngĩgayũkana tũngĩnyario ta mai makĩ na hau niĩ nĩ hondi inyuĩ wĩra wanyu no ũmwe tu mawĩra manyu nĩ matatũ kũhoya Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩmũthĩ na mbere na kũhoya wa kerĩ kũhakikisha nyũmba itũ ndĩnagayũka wa gatatũ na wa bata kũgitĩra itungati cia rũrĩrĩ wa mũico na wĩ bata mũno kugĩrĩria tũkũnia na gũtwĩkĩra rũrita kamo nĩmũgwĩka ũguo na rĩu ũmenye andũ acio makunyanĩire rũrĩrĩ kuma makunyanĩra rũrĩrĩ gũtirĩ karĩ gakinya gũkũ maikaraga Mombasa na Nairobi rĩu nĩ maneno nĩranja mũno tũkĩaria no gũtirĩ ũngĩkinya mũmera maikare o kũu kĩ Nairobi mangĩigua matikũiganĩra mathiĩ Sugoi nĩmũkwenda mathiĩ Sugoi maikare kũu gũkũ mwĩna atongoria kũigana na mwĩbange wega nĩguo na twĩna atongoria ega a rũrĩrĩ makũnyitĩra rũrĩrĩ na nĩtũkwĩbanga wega na tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ ndamwendera thigũkũ njega ndamwendera mũrugie mwaka mwega wa 2025 nĩguo andũ aitũ na niĩ ndĩ okuo no ndĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tũtirenerio guoya na rĩu borithi-inĩ ndakĩmũcokeria ngatho mũtinathũkia mũcemanio witũ na mũtigagĩcenjie meciria mũndũ acambithagia thirikari yake oguo na itherũ na mimi nasema let the president not tell us he is stabilizing his government. He is the one who destabilizes his own government. Sasa anatafuta political rejects atuwamsaidie. Wale watu walikataliwa na wananchi ndio wanatafuta huko Nakuru, Kiambu, wapi. Those who are rejected by the people ndio wanatafuta atuwamsaidie. Na yeye mwenyewe he has destabilized his own government. So kama hako na shida ni shida ya kujitafutia. Yeye ang'ang'ane na hali yake, si ndio? Mundu ahejo ne mao. Mundu ahejo ne mao. Niĩ ndaugare thengiũ mũno andũ aitũ nĩmũkwenda mũgeithio nĩ nyina Gachagua